Ugoko ne kwa Kikuyu podcast guys. No muririkane Higo Rigathi wa Gachagua arari kuria Kirinyaga kwena drama yaumirire, and at one point netwonire Wangui Ngirici akimwo kanya ga kwariria andu. Netwonire kwena kundu kana gwakinya handu na Wangui Ngirici was being accused kurehe andu mahuraga inegene mucemani-ini wa Rigiji, kana it was alleged kwena andu arehethe mahuraga inegene mucemani-ini wa Rigathi wa Gachagua, and I think that's the reason why yakinyire handu akiaga kuheo kanya ga kwariria andu. Nioka neneria Wangui Ngirici. Wangui Ngirici arauga atiriri, uhoro wa kugeria kugarura andu meciria akuria Kirinyaga, aria uhoro wa political coup, ati ni uregete piu, ati andu a Kirinyaga ni mamwitikirite, na akera andu a Kirinyaga ni thengio. Remember, the preferred candidate wa Rigiji ni Kamau Mũrango. No Ngirici niokite akambia kuga IDCP, niokite akauga mwena wa opposition. Remember, arari kwa Kinara kana arari kwa Ruto, atiga wira juzi igetha riu aingira opposition. Tatobe tuthome uria Wangui Ngirici augite. Afu undu uyu turore kwa undani, tondu undu uyu wena uritu munene muno. Ndemwira advantage iria Wangui Ngirici enacio, disadvantages iria enacio, na advantage iria nene muno Kamau Mũrango enayo, na disadvantage iria Kamau Mũrango enayo. Wangui Ngirici augite o, the movers are known. The political coup d'etat aimed at silencing competitors have failed terribly. Ati uhoro wa gukiria competitors ni ferete piu. Kirinyagans are wise. They can see through political conmanship, political pickpocketing, and attempts to manipulate their choices. Nawe tuonaga United Opposition, asante Kirinyaga. Namaigwa ore Wangui Ngirici augite ati uhoro wa pickpocket, ati andu a Kirinyaga niogi matikuwa thiini wa mutego cio uhoro wa coup d'etat kana gukiria competitors, ati ni uguthite ihiga terribly. Ni Wangui Ngirici arauga. Now, heno domwe ore weho Wangui Ngirici netuonete lakini abajuri andu a Kirinyaga tumuthikagire Kikuyu podcast kana mwira Kikuyu podcast gathati ka Kamau Mũrango na Wangui Ngirici, inyue choice yanyu ni iriku mugathura u. Na bemwe Kamau Mũrango ena advantage nene muno, nikidauga ena advantage nene muno. That's the issue as we speak. Rigiji ni ena influence nene muno thini wa Kenya region, kogwo no ahote ku influence andu ta a Kirinyaga kana kuria kungi mathure mundu fulani, na ama influence andu oguo Kamau Mũrango hau no nene kanya na no athurwo governor. No riri Kamau Mũrango disadvantage ile nayo ndaretuma tutituona akihold rallies taiye tuone Wangui Ngirici akihold kuria Kirinyaga, and exact time Kamau Mũrango abie gwituma. You need to pull up your socks Kamau Mũrango, hold meshamanio kuria Kirinyaga. You need kana hii ne bishata post kana guko nenda-ini kana ate kwa thina mbere. You need guthie ground, igira ground pio. Despite that, nituonete Rigiji niaoka maybe akwa endorse. Ni akwa endorse ete already todo in one or two occasions he has endorsed you. Thie kureado ingia kwa hatu before Rigiji wiki campaign main ingia kwa hatu. Wangui Ngirici ena disadvantage imwe. Disadvantage nereko ndari kana arathi enyiki na riu Gachagua ni amwehereire. No ena advantage. Mobilization ya Wangui Ngirici iguru muno. Mobilization ya Wangui Ngirici kuria Kirinyaga iguru muno. Dikana muno na micemani yake. Mobilization ere enayo ni twamena iguru muno. Advantage ile yake nayo ena bia Wangui Ngirici ena bia, so mobilization yake
ena mbia cia kũmobilize andũ. Kamau Mũrango ambia maybe ũhoti wake wa kĩmbia na Wangui Ngirici no hakona tofauti tondũ Wangui Ngirici ena mbia. Wangui Ngirici ena disadvantage ĩngĩ nene mũno. Nĩkĩ ararĩ kwa Ruto juzi, rĩu nĩ hingo athama. Andũ magakome very suspicious. Andũ makona atĩrĩrĩ, ani arĩa momena gwa atĩrĩrĩ, mekuma mwena ũyũ wa Ruto, moke tũmarũgamia DCP, no nĩ andũ ake a Ruto. Gĩtũmi kĩa muonie ndaheirwo nabathi nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekĩkire thĩinĩ wa mũcemanio ũcio. I think misconduct nĩ rĩkũ rĩngĩ kũrehe andũ acio gwatuĩka mahũraga inegene. Ũndũ ũngĩ, she cannot be trusted fully tondũ arĩ gũkũ gwa Ruto, ningĩ nĩoka na gũkũ na nĩtwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua complain thĩinĩ wa mũcemanio ĩyo. So she cannot be trusted fully. She can never be trusted fully. Nĩarehete andũ ake thĩinĩ wa mũcemanio Rigiji na andũ acio tuonete akĩrehe nĩo mambĩtie kũrehe thigithigi thĩinĩ wa mũcemanio wa Rigiji. So thĩinĩ wa maũndũ macio nĩ maruma mwehe disadvantage na andũ makona atĩrĩrĩ, maybe she cannot be trusted. No rĩu andũ a Kirinyaga nĩo mena final si nĩkĩo ndoria andũ a Kirinyaga atĩrĩrĩ, haha hena Kamau Mũrango, ũyũ ũngĩ nĩ Wangui Ngirici, inyuĩ mũgathura ta gavana. Wangui Ngirici ambia gũkĩra Rigiji na timu ĩna DCP nĩ ambia kwĩhũrithia haro ĩngĩ ĩgũkorwo ĩritũ mũno. The moment mwaigua kona kinya handũ gũtuĩke nĩetwo Gakonia, it will be the end of her. Na hau nĩho hihi nĩho tũkũrora kaigua hihi rĩmwe mũndũ okĩra amauge ũyũ nĩ Gakonia, and wetwo Gakonia kuda gũtũme, that is the end of you. It's not about ati ũrĩa andũ marenda mũno. Kwĩna ũrĩa andũ marenda kũrĩa Kirinyaga, kwĩna ũrĩa andũ marenda, no ground nĩtuĩte matua. Wangui Ngirici ndangiuga atĩ thaa ici ground nĩtuĩte matua bado, but then nĩ ũndũ wa loyalty ya Kamau Mũrango kwĩ Gachagua, gwĩciria nĩkĩo Gachagua arũgamĩte na Kamau Mũrango. Na Kamau Mũrango rĩkana nĩ maheirwo mbia nyingĩ mũno kũrĩa Senate ĩgetha magũithie Rigathĩ wa Gachagua. Kamau Mũrango ndaikirie kura ya kũimpeach Rigathĩ wa Gachagua, nĩ arũgamĩte na Rigathĩ wa Gachagua. So I think Rigathĩ wa Gachagua haha enda kũ reward loyalty. Kwĩna kũndũ by the way loyalty no nginya kari wandũ ndera andũ kaingĩ no kũndũ ta Nyandarua tũrenda kũrũgama kĩrĩa senator okay urute methu ni ngumu hizo pesa kuna mandazi methu kũrĩa Nyandarua on ndakaruta poster ndakaruta poster na billboards woka nĩ Kiambu aĩkwa na mũndũ ũngĩenda kũrũgama kũrĩa Kiambu senator ta mũndũ taga Kakleva ni maria mbeca icio mandathi because mũndũ ta Karũngũ aya nĩ andũ makaĩtũkana kũrĩa nyingĩ mũno. Wathi Mũrang'a andũ ta Nyũtũ, wathi rĩngĩ women lab gũkũ Kirinyaga Gacheri ai zenda kũrũgama women lab na Gacheri hau noma. But anyway, let's wait and see tunavira mambo itakuwa kwenye Goi podcast. Maũndũ megũka maingĩ mũno, kuna maũndũ maingĩ mũno megũka. Ici nĩ siasa na siasa si na maũndũ maingĩ mũno. Nĩgũkorwo na betrayal na ĩkoragwo igũrũ mũno. Twaugua tu nĩgũkorwo hihi na andũ magoka gwĩka loyalty, andũ magekoria loyalty. In politics loyalty nĩ ĩrĩhagwo na njĩra nene mũno. Nĩkĩo wonaga andũ rĩmwe mũndũ agwa gĩtĩ ũkanominĩtwo kana ũkaheo gĩtĩ fulani nĩgũkorwo wĩ loyal. Namba igĩrĩ, hingo wamenyeka ndũrĩ wega, ndũrĩ sawa, nĩ ũikagio na nja. So let's wait and see tũnĩa ũrĩa gũika Kirinyaga, but andũ a Kirinyaga nĩo maka decide. Ũguo nĩguo kũrĩ Goi podcast. Maũndũ manyu marĩkũ? Inyuĩ mũrona atĩa? Thank you, God bless you.